Nĩ mathako ma mubira wa ikabu ma aria marĩ na mawathe kihaaro-ini kĩa Nyayo Nairobi, kũrĩa athaki maumĩte itaru cia gĩcũa-inĩ, Nairobi gatagatĩ na Rift Valley, na mworoto wa kwĩgatĩra tigiti wa kũrũgamĩrĩra bururi wa Kenya mathako-ini ma Afrika na ma thĩ ng'ima. Kũringana na president wa muthako ũyũ gũkũ bururi-inĩ Agnes Oluoch, mubira ũyũ ndũrĩ na ũtiganu na ũrĩa ũngĩ wa ikabu. Wakienda nje kuwakilisha nchi na wakirudi tuwe tukipata maybe equal rights kama hao wengine. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa muthako ũyũ Ndegwa Wambui augĩte kĩo kĩao mehaririria-inĩ ma muthako ũyũ na mĩtugo mĩega gatagatĩ ka athaki aya nĩ imwe cia itũmi iria ciongereire mwihoko wao wa kuiyukia uhotani mathako-inĩ maya na marĩa marĩ mbere yao. Huruci ĩno ĩ goro mũno, tũtingĩhota ku-afford kũgũra tondũ huruci ĩmwe yumaga 250,000 kũringana na ũrĩa ũrainamĩrĩra ũguo kuoya mũbira, ũguo nĩguo mũndũ ekaga atĩa, aheagwo classes ciake. Francis Mwiruri na Caroline Wajira nĩ amwe a athaki arĩa makoretwo manyitĩte itemi muthako-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 na nĩ matwĩrĩte itũmi ciao cia kũregera muthako-inĩ ũyũ na maugite marĩ na mwĩhoko wa kũhotana mathako-inĩ marĩa marĩ mbere yao marĩ ta timu. Nyendete mubira wa ikabu mũno kamwĩire twĩna disability nĩ ndĩrenda gwĩka practice. Health wise nĩ ũndeithagia, nĩ ũtũmaga hote kũgrow talent yakwa. Koguo ithuĩ andũ twĩna mawathe, exercise itũ ĩrĩa tũngĩka no tũkire mathako-inĩ. Nĩ tũkaga tũkamenyana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenyana, rĩngĩ mũndũ ena gathĩna mũkaria mũgacare, tondũ disability nacio nĩ different. Kwĩragwo wathe ti kwĩremwo nĩ ũyũ nĩ mũhiano mwega. Arĩa marathaka mũbira ũyũ wa ikabu mena mwĩhoko wa kũrũgamĩrĩra bururi wa Kenya mathako-inĩ ma Afrika yothe marĩa magakorwo Morocco mwaka uukite na Tokyo Japan macindano-ini ma thĩ yothe mwaka wa 2020. Handũ-inĩ ha Inooro TV ihaaro-inĩ, gitagwo Gladys wa Njohi.